Thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Na twauga no wega rũcinĩ rũrũ rwega o mũndũ oe ithenya rĩake, no wega rũcinĩ rũrũ rwega o mũndũ arũgame o harĩa abataire gũkorwo akĩrũgama. Angĩkorwo harĩ kaũndũ njũĩ kega mũno makĩria, maandĩko matwĩraga atĩ ũngĩthoma thĩinĩ wa Ayubu, kumagia Ayubu chapter 1 nginyagia ibuku rĩa mũico rĩa Ayubu, nĩ atĩ Ayubu nĩ aikaraga agĩtetagia Ngai, nĩ aikaraga akĩũragia Ngai nginya akĩrumaga mũthenya ũrĩa aciarirwo. No nĩ ngũtĩĩa Ngai mũno makĩria, tondũ tũgĩthoma thĩinĩ wa chapter ya mũico ya Ayubu, maandĩko maugaga nake Ayubu akĩhoera arata ake, na arĩkia kũhoera arata ake, Ngai witũ akĩmũtongia na akĩmũcokeria kĩndũ na kĩngĩ. Tathikĩrĩria, harĩa Ayubu ahoeire arata ake, hau nĩho Ngai witũ anjirie kũmũcokeria kĩndũ na kĩngĩ. Ngĩaria ũhoro ũcio ndĩrawaria nĩ tondũ wa kĩ? Ndĩrawaria nĩgetha ngwĩre ũrũgame ithenya-inĩ rĩaku mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũiguĩte maũndũ marĩa mahanĩkĩte thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya na no tũramaigua. No nĩ ngwenda ũrũgame ithenya-inĩ rĩa kwĩra Ngai etĩkĩre gũthaithĩka tu nĩ tondũ wa bũrũri witũ wa Kenya, etĩkĩre gũtũrathima, etĩkĩre gũtũiguĩra tha, etĩkĩre gũkorwo akĩrũa na ndamathi ĩno ĩraingĩra athuri, ĩkaingĩra atumia, ĩkaingĩra andũ ya kĩũnũhu, ya kũraga andũ, ya kũraga ciana cia andũ, na ĩtĩkĩre tu gũtũhoneria bũrũri witũ wa Kenya. Ũkĩrũgama ithenya-inĩ rĩaku rĩ, nĩ ngũkũririkania ũhoro wĩgiĩ mũthuri ũyũ thĩinĩ wa Genesis 18, mũthuri ũyũ ũgwĩtwo Ibrahimu. Maandĩko moigaga Ibrahimu nĩ erirwo ũhoro wĩgiĩ Sodom na Gomora na akĩrwo nĩ ĩgũkorwo ĩkĩninwo nĩ ũndũ wa wĩhia wayo. No mũndũ ũgwĩtwo Ibrahimu arũgamire ithenya-inĩ, athiaga akoria Mwathani, akamwĩra niĩ nĩ njũĩ ndĩ mũndũ itarĩ kĩene, no nĩ ngwenda ũngirĩrĩrie tu ngũrie atĩrĩrĩ, Thĩinĩ wa itũũra rĩu-rĩ, kũngĩkĩoneka andũ 50-rĩ, na githĩ wee ndũrĩ Ngai mwega? No ũninanĩrie arĩa athingu na arĩa ehia? Ngai akamwĩra, Aca, kũngĩkĩoneka andũ 50, ndikũnina itũũra rĩu. Akamwĩra, Reke njarie o rĩngĩ, Ngai wakwa. Kũngĩoneka andũ 40-rĩ, Ngai witũ nĩ ũkũmaninanĩria? Akamwĩra, 45. Ngai akamwĩra, Aca, kũngĩoneka nĩ 45, Ndikũnina itũũra rĩu. Akĩmũthaitha mũno akĩmũũria, Kũngĩoneka andũ 40? Ĩ kũngĩoneka andũ 30? Ĩ kũngĩonekana andũ 20? Ĩ kũngĩonekana andũ 10 kana andũ 10? Nake Ngai akĩmwĩra, Ndikũnina itũũra rĩu. Nĩ ndĩciragia ũhoro wĩgiĩ mũthuri ũyũ ũgwĩtwo Ibrahimu. Nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa aiguire Sodomu na Gomora nĩ ĩraninwo, we nĩ angĩatiganire nayo tondũ we ndarĩ itari-inĩ rĩa kũninwo nayo. No nĩ arũgamire ithenya-inĩ rĩu agĩthaithanĩrĩra arĩa maarĩ kũu. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, we ũrathikĩrĩria, we wĩ rungu rwa mũgambo wakwa, we ũtwendete, we wendete bũrũri waku wa Kenya, ĩtĩkĩra tu kũrũgama ithenya-inĩ rĩu. Ĩtĩkĩra tu kwĩra Ngai, niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ mũigua tha. Na ũndũ ũmwe njũĩ Ngai nĩ mũigua tha, nĩ tũthomaga ũhoro wĩgiĩ Jona, atũmwo nĩ aregire gũthiĩ, nĩ aregaga gũthiĩ kũrĩa atũmagwo, tondũ nĩ amenyaga Ngai nĩ mũigua tha. Akĩrĩkia eraga Ngai, na nokĩo itekwendaga gũka na gũkũ, tondũ nĩ ngũmenyaga no kũmaiguĩra tha. Na koguo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, rũgama ithenya-inĩ rĩaku, thaithanĩrĩra bũrũri witũ wa Kenya, ĩra Ngai atũrũgamĩrie ikuũ, na mũno makĩria nginya cia ciana na cia andũ agima. O rũcinĩ o rũcinĩ gwakĩa, tũracemania na magigi Kumagia mũthenya wa kiumia nginyagia ũmũthĩ, o mũthenya o mũthenya, gũtirĩ mũthenya ciana itarakua. Ndĩronire ka video kangĩ kena magigi mũno makĩria na kena kĩeha, na wathiĩ kũrĩa Facebook ya Wakĩrũ wa Nyũtũ nĩ ũgũkona, na ona Facebook ya Inooro FM no gagĩikĩtio mwena ũcio, ka mũthuri ũnyitĩte mwana wake akĩrũa, akoria mũndũ ũcio, wareka mwana waku akuĩre raini-inĩ nĩkĩ? Akĩũria mandagĩtarĩ, mwareka mwana wakwa akuĩre raini-inĩ nĩkĩ? Andũ magarũrũkĩte ngoro ciao ikahana ngoro cia nyamũ. Na nĩkĩo mataraigua tha ona hanini. Nĩkĩo mũndũ angĩikara hau agomete tondũ ndarĩhĩtwo mũcara, areke mwana akue, mwana atagacoka muoyo orĩ orĩ. Ĩ narĩ korwo Ngai ahonie bũrũri witũ? Ĩ narĩ korwo Ngai ororia ngoro citũ? Ĩ narĩ korwo Ngai atũcokia na kũrĩ we? Ĩ narĩ korwo Ngai areka tũtigathike ciana citũ, no igatũthika ũkũrũ-inĩ witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kristo Jesu. Narĩ korwo Ngai areka tu tũkũre na tũrere ciana citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rũgama ithenya-inĩ rĩu. Hoera bũrũri witũ wa Kenya, hoera atongoria aitũ, hoera nginyagia andũ arĩa makũrigicĩirie, na wona warũgama ithenya-inĩ rĩu, o ta ũrĩa maandĩko matwĩraga atĩ nake Ayubu akĩhoera arata ake. Maandĩko maugaga Ayubu arĩkia kũhoya nĩ ũndũ wa arata acio ake, Mwathani akĩmũcokeria ũtonga wake, akĩmuongerera maita merĩ ma ũrĩa arĩ naguo mbere ĩyo, ya gũkorwo mahoya maku magĩte gũcokio tondũ we nowe wĩhoyagĩra. Nake Ayubu arĩkia kũhoya nĩ ũndũ wa arata ake, Mwathani akĩmũcokeria ũtonga wake na akĩmuongerera maita merĩ ma ũrĩa aarĩ naguo mbere ĩyo. Rũgama ithenya-inĩ rĩu, hoera arata aku, hoera thũ ciaku, hoera arĩa othe makũrigicĩirie, na nĩ njũĩ Ngai witũ no agũkũigua na Na no gwĩka maũndũ ma magegania thĩinĩ wa Kristo Jesu. Kĩu nĩkĩo kiugo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu ciĩhandĩte wega. Ceceni hakuhĩ nawe.